Minus the finance bill, it means that some of the development programs amounting to 200 billion shillings we will have to cut down. Ũcio nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akiuga tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere nĩ cikwamba kũigwo mũhohio thutha wa thirikari gũteanĩria ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria tũmũrĩke ciĩgiĩ moimĩrĩra marĩa mekumana na ikinya rĩa thirikari rĩa gũteanĩria ndereti ya mwaka wa kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Ngwĩraga ndĩ Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge. Ataaramu a wonjoria na ũtonga wa bũrũri moigĩte gũteanĩrio kwa ndereti ya watho wa kĩgĩna igoti gũthingithia mũrutĩre wa wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza. Challenge ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrarĩ na mĩtaratara yayo ya 2024 thĩinĩ wa budget yayo, tondũ rĩrĩa ĩra approve nĩ bunge, that is through the Finance Act ya 2024 rĩ, tabarĩra icio no cireme maybe cia ũthii wa na mbere tondũ ndĩ approve-ĩtwo. That is, hena mwena wa income kũringana na magoti marĩa mara receive kana ngombo iria marake apply na ũrĩa cikũhũthĩrwo, but the recurring expenditure kana ma expenditure cia thirikari cia o mũthenya o mũthenya o mũthenya o mũthenya iria citũmaga thirikari ithiĩ na mbere, icio citingĩkĩhingĩrio, no cigũgĩthiĩ na mbere tondũ magoti no maragĩka atĩa, no marakĩrogotwo. Bwana Muchai nĩ wagweta wega mũno, na president nĩ araugire atĩ ũguo tu twakĩeheria finance bill nĩ tũgũkorwo twĩna deficit thĩinĩ wa budget ya bilioni 200, na nĩ arakiugire atĩ mbeca icio iragĩtanyĩtwo kũhũthĩka thĩinĩ wa tabarĩra cia ũkũria. The trickle down effect ĩrĩa ĩkuonekana thĩinĩ wa economy itũ rĩrĩa kwagĩa atĩ nĩ kwagĩa na ũnyihu wa tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ rĩ, no nyende ũtarĩrie andũ aitũ hihi nĩ effect kana maumĩrĩra marĩkũ tũratanya makorwo makĩhanĩka nĩ tondũ wa kwaga tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Thirikari nĩyo kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa biacara ĩrĩa ĩhũthagĩra mbia iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri. By cutting its budget nĩ kuonania atĩ trickle down effect kana mbia iria cirakinyĩra andũ nĩ cikũnyiha tondũ ndĩrahũthĩra mũno as opposed ũguo ĩrarĩ igũrũ. No rĩu rĩ, it's a win-win situation tondũ nayo budget ĩno o ũguo ĩ nene rĩ, noguo andũ mangĩrarĩhire igoti rĩingĩ kana rĩnene kana ngombo ĩngĩranenehire, koguo noguo mangĩratozirwo ucuru makĩria. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, bũrũri nĩ nginya ũkombe ciringi tiririoni 1 nĩguo kũihũria ihoro rĩrĩa rĩratigirwo gũkinyanĩria budget ya mũigana wa ciringi tiririoni 4. We wĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, income yakwa nĩ ĩno, ũgathondeka budget yaku. Nayo thirikari yambagia na expenditure. Expenditure yakwa nĩ ĩno, mbia ciakwa ngũcirogota ũũ. You see it? No, the challenge ĩrĩa ĩho rĩ, na thirikari rĩ, there was no that prudence of fiscal policy tondũ in terms of debt management kana ũrĩa marahũthĩra mbia, tondũ at the point rĩrĩa the previous regime yaumaga in power rĩ, igoti, I mean the public debt was 8.6 trillion. As we speak it's 11.3 trillion, a difference of 2.7 trillion. No wageria kuona ũrĩa mbia ciĩkĩte to the, on the ground kana gũkũ thĩ rĩ, ground-inĩ rĩ, ndũngiuga. Asante sana mũroreri, ngwĩciria nĩ wakĩigua no tũgũthiĩ na mbere ona gũtarĩ na finance bill kana na Finance Act ya mwaka wa 2024, bũrũri no ũgĩkũra. Rĩu kĩrĩa gĩgwĩkĩka toguo Mũcai atwĩra nĩ atĩ tũbeca nĩ tũkũnyihanyiha mũno kũrĩa matũra-inĩ, contractors matikuonekana mũno, koguo hau no nginya twĩharĩrie maumĩrĩra ma maũndũ ma mũthemba ta ũcio. No to maĩ ndĩranyua, nĩ ndĩracoka thutha wa kahinda gatarĩ coho o rĩu. Nyeki ya ngano ĩhũthĩkaga mũno ta irio kũrĩ mahiũ. Karibu thĩinĩ wa tabarĩra ũmũthĩ ngũthomithie ũrĩa juice kana maĩ ma nyeki ya ngano mangĩteithia kũnina mĩrimũ ĩtiganĩte kana mathĩna matiganĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ. Karibu sana. Tũramba gũtaũkĩrwo ũrĩa mahuti maya ma ngano makũragio mbere ya mahihĩtwo kũruta juice. Tũkĩthuthuria ngano na mũmera wa ngano ĩ ũbihebaga na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ, na tũkĩmenya atĩ kwĩna ũndũ tũngĩka maũndũ maigana ũna wheatgrass ĩno ngano no tũkĩmenya no tũhote kũmĩkũria ĩtarĩ na fertilizer na ndĩrenda mũthanga tĩri within 8 days. Tukiona no tũhote gũkũria ngano wheatgrass nyingĩ mũno ĩrĩa ĩngĩhota kũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa marenda, na nĩkĩo twamĩtire micro irrigation gardens, nĩ gũkũria mũmera wa ngano tũtegũtũmĩra mũthanga, tĩri, fertilizer na chemicals. No nyende tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa gũthondeka juice ĩno ũkoragwo ũhana atĩa? Nĩ ha mwambagĩrĩria mwagetha ngano kana nyeki ya ngano, mũtaratara ũthiaga atĩa nginya tũkagĩa na juice harĩa mũthia-inĩ? Kamũmera ka ngano karĩa kangĩteithia handũ andũ mĩĩrĩ ya andũ nĩ kamũmera karĩa gatahĩtũkĩtie mĩthenya 12. Na rĩu twĩkaga micro irrigation garden citũ nĩ controlled, tondũ twandĩkaga mũthenya wa kũbanda na wa gwĩka atĩa, wa kũgetha. Tũgethaga na njĩra ya kũgetha tũmĩmera tũu, tũgate mwena ũcio ũngĩ wa thĩ, tũkamĩtwara kũrĩa thĩinĩ. No nginya ũkorwo wĩna blender ĩrĩa ĩna hinya mũno ya kũhũra mũmera ũcio ũgatuĩka juice. Twamĩthondeka yatuĩka juice, nĩ tũmĩtukanagia na indo iria tũtukanagia nacio nĩ ũndũ wa gũthondeka pH ĩkorwo nĩ pH ĩrĩa yendekanaga nĩ mwĩrĩ, tondũ mĩĩrĩ ya andũ aingĩ nĩ ĩtuĩkĩte acidic mũno. Hihi na indo irĩkũ mathondekaga kuma kũrĩ juice ya mahuti maya ma ngano? Twĩna juice mĩthemba ĩna. Mũthemba wa mbere tũwĩtaga fresh wheatgrass dawa honey, sweetened with honey, kana ĩcamĩtio na ũkĩ wa njũkĩ. Na mũthemba wa kerĩ nĩ fresh wheatgrass dawa plain. Icio nĩcio twambire kũthondeka ci cia mbere. Ũyũ wa mbere wa ũkĩ nĩ twamenyete atĩ tondũ wheatgrass juice ndĩcamaga wega, na nĩ twendaga andũ aingĩ matonye thĩinĩ wa thabina ĩno ya gũthondekwo mĩĩrĩ, tũkiuga reke tũmacamirie na kĩ na kaũkĩ. Plain nayo nĩ yacokire ĩgĩtuĩka nĩyo ĩthiaga mũno makĩria, tondũ mũndũ wothe wĩna thĩna wa nda ya mũthemba o wothe aiguaga nĩ eka atĩa, nĩ anjia gwĩka atĩ kũigua wega. Ya ĩngĩ ya gatatũ nĩ rĩrĩ, nĩtũthondekete juice ĩretwa fresh wheatgrass dawa papain. Fresh wheatgrass dawa papain nĩ wheatgrass, ginger, lemon, na tũkamĩkĩra kĩ, tũkamĩkĩra ibabaĩ, na tũgacoka tũkamĩkĩra gĩtũngũrũ. Ibabaĩ ũngĩthiĩ research kĩndũ gĩtagwo papain kana gĩtũngũrũ, nĩ ũkuona atĩ nĩ gĩkaga atĩa, nĩ gĩikũrũkagia blood pressure. Ya kana nĩ fresh wheatgrass dawa sugar cane, na ĩyo tũmĩthondekete nĩ ũndũ wa refreshment drink, especially nĩ ũndũ wa andũ ethĩ. Andũ ethĩ nĩ meyendete mũno, nĩ mendaga kanyamũ karacama wega. Nĩ twathuthurĩtie na tũkamenya atĩ no wheatgrass no ĩthondeke maguta ma kwĩhaka mega mũno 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 ma kũnyorokia mwĩrĩ. Wĩhakĩte maguta mau nĩ twacokete kũrĩa wetagwo Garden of Eden, tondũ nĩ connecting with the nature. Ũtiganu wa juice ĩno na ndawa cia kĩmerera kana mĩtishamba nĩ kĩmwe gĩa ciũria iria ikoragwo tũnua-inĩ twa gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ. Wheatgrass ĩyo na tene nĩ twathiaga harĩa aya kũnyua gũkunda, tondũ nĩ twerĩtwo wheatgrass nĩ njega, nĩ ĩtheragia, nĩ ĩthondekaga mwĩrĩ, na ĩgathondeka nda, na ĩga lower pressure, ĩga control pressure, na nĩ njega kũhũrana na cancer na kũhe mũndũ kĩrĩa nĩ tũgĩkũra mũndũ akiri nĩ cianjagia gwĩka atĩ gũthirathira meciria, ũkona ndũraririkana wega. Ũngĩkora ndũrenda gwĩka atĩ gwĩka preservation, no nginya ũmothenio method ya preservation ĩthiana atĩa. No ũngĩkora ndũrekĩra preservation, andũ metĩkagĩrio tu nĩ public health gũthondeka juice ya only 2 days. Beyond 2 days, then na then they are supposed to take from the source. No no itũ nĩ ya processing na nĩ ya gwĩkĩra supermarket-inĩ na shelves na nginyagia matuka-inĩ na mathibitarĩ-inĩ, tondũ product itũ nĩ ĩrekwo nginya preservation, prescription nginya kwĩ mathibitarĩ. Nĩ twamaiguithirie indo ciothe tũrathondeka into natural, na nĩkĩo twamanengeire formulation ya natural preservation ĩrĩa tũhũthagĩra, ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtwo na nĩ yahĩtũkire, na nĩkĩo product itũ nĩ ĩrahota gũikara ya juice for 6 months na cream 1 year. Right, ũhoro wĩgiĩ marketing naguo andũ nĩ metĩkĩrĩte kũiyũkia kũhũthĩra indo kana kũhũthĩra juice ici mũrakorwo mũgĩthondeka? Indo icio tondũ nĩ cia gũthondeka mĩĩrĩ ya andũ na nĩ ciambĩtie gũtonya thoko, na andũ nĩ mara appreciate mũno, arĩa maratũmĩra Nĩ maratũhe riboti njega mũno ya gwĩka atĩ ya relief gũkorwo nĩ ĩrathondeka mĩĩrĩ no kona nĩ tangible, ti atĩ nĩ kĩndũ gĩa kũ guess. No twanjirie na gũtũmĩra ithuĩ ene. Ũhoro waku? Kwega. Very good. Hihi nĩ ũĩ atĩ juice ya nyeki ĩno ya ngano nĩ ĩteithagia mũno kũhũrana thĩna wa pressure thĩinĩ wa mwĩrĩ? Ĩĩ. Very nice, asante sana. Ah, karibu. Rĩu no ũkiumagare. Mũroreri, ngwĩciria nĩ wakĩonera na no igua rũgano rwĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ juice ya nyeki ya ngano, mathĩna marĩa tũgĩteithia thĩinĩ wa mwĩrĩ, na ndirĩ na ũndũ ũngĩ njĩka, mathaa makwa nĩ mathira. Kuma gũkũ mwena ũyũ wa Ongata Rongai, kaunti-inĩ ya Kajiado, ngwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, nĩ tũthiĩ na mbere na kũmatha indo. Nĩ ngatho.